Ũngĩkorwo nĩ ũhũthagĩra barabara ya Thika Super Highway kana nĩ ũtanyĩte kũmĩhũthĩra, kũrĩ na mwako ũrathiĩ na mbere barabara-inĩ ĩno gatagatĩ ka itũũra rĩa Survey na University wa Kenyatta KU. Mwako ũyũ kũingĩ ũrahanĩka raini-inĩ ya thĩinĩ ya barabara ĩno ya Super Highway ũkiuma Nairobi gũthiĩ Thika na ũkiuma Thika gũthiĩ Nairobi, na ũrahanĩka harĩa hothe harĩ na ndaraca iria ihũthagĩrwo nĩ andũ magĩkĩrania barabara ĩno marĩ magũrũ. Mwako ũyũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ honge itiganĩte cia ũkui Nairobi na ona thirikari-inĩ nene ũrarũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa ũkui rwa Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie rwa Namata, na nĩ mwako wa iceceni 7 cia ũkui wa mbathi cia ĩmwe kwa ĩmwe iria ciĩtagwo BRT. Mwako ũyũ wa iceceni ici cia BRT wanjĩrĩirie ndaraca-inĩ ya Survey, no ũrakwo ndaraca-inĩ ya Garden City, ũgakwo ndaraca-inĩ ya Safari Park, ũgakwo ndaraca-inĩ ya Kasarani Roysambu. Wĩra o ta ũyũ no ũrathiĩ na mbere ndaraca-inĩ ya Clayworks Githurai, na noguo wĩra ũrathiĩ na mbere ndaraca-inĩ ya Kahawa Barracks, na itĩna rĩrĩ rĩa mbere rĩratirihĩrwo ndaraca-inĩ ya University wa Kenyatta KU. There are some routes here where even if you try, you will not be able to have BRT because the design of the roads were not done in compliance with BRT. However, where the roads are compliant for BRT, we shall be fast-tracking that process. Mbathi ici cianjĩrĩria gũkuua athii itanyĩtwo kũhũthĩra raini icio cia thĩinĩ cia barabara ĩno mĩena yerĩ, na irakwo ndaraca-inĩ ici cia magũrũ nĩguo athii makahũthĩra ndaraca ici rĩrĩa marathiĩ kũingĩra mbathi-inĩ ici na rĩrĩa maracuka. If you look at Moi Avenue, that can be easily be structured as BRT. If you look at Harambe, this Hesalasi, the same thing. So certain routes will be possible, but there are some areas which require a lot more investment. Na BRT ĩũka kũguna mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa sector ya matatũ. Outside sector ya matatũ ona abiria nake nĩ kũgunĩka. Tondũ arĩa matagũkorwo makĩbiti thĩinĩ wa BRT strategic plan nĩ megũkompensatwo harĩ ngari icio ciao. Akorwo mũndũ nĩ ekwenda gũthiĩ na mbere athiĩ na mbere, akorwo nĩ ekwenda kwendia ngari kana athiĩ akaruta wĩra ũngĩ ũrĩthiĩ akaruta wĩra ũngĩ. Gũkũ ndaraca-inĩ ici no kũrakwo ciĩgitio kũrĩa athii metereire mbathi ici cia BRT marĩgitagia mbere ya kuoha thabarĩ ciao. No mwako ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũhũrana na mũhatĩkano wa ngari Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie ndũrakenia andũ othe. Sasa hapa ni kuna malizo tunaninwo. Nĩkũninwo tũraninwo haha. No kuma rũcinĩ thũgũmĩte 200. Ĩno yoka nginya 100 tũtikariona. Tarĩu nona highway kona barabara 3. Atarĩu mahingĩte ĩmwe ngari jamu ĩratinda ĩnyitanĩte ĩrĩra mbathi wega oka ndĩtigwo rĩu jamu yakorwo makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩrarĩ mwega nĩ kũrĩ mũgithi wa kuma Rũirũ. Nona korwo mũgithi ũcio nĩguo wathondekwo gũkorwo kwĩna mĩgithi ya furo atĩ after kĩndũ ta 20 minutes hena mũgithi ũrambata Nairobi, 20 minutes hena andũ. Ũcio nĩguo ndingeteire tondũ rĩrĩ mũgithi ũcio nĩ ũrakua makĩria ma andũ 500 gũthiĩ na igũrũ. Kũrigania na kĩharo gĩa Kasarani nakuo kũrĩ na mwako wa stage ya ngari ũrathiĩ na mbere. O mũbango-inĩ ũyũ wa BRT, stage iria irakwo nĩgetha mũndũ ũrĩ na ngari yake kĩũmbe ũngĩenda kũhũthĩra mbathi icio cia BRT no atige ngari yake na athiĩ Rũirũ kana athiĩ taũni gatagatĩ Nairobi, na mbathi ya BRT acoke oe ngari yake thutha-inĩ. Kũringana na Namata, itĩna rĩrĩ rĩa mbere rĩa gũkinyanĩria ũkui ũyũ wa BRT rĩranjĩrĩria Githurai Clayworks gũthiĩ Nairobi gatagatĩ gũkinya thibitarĩ-inĩ wa kĩbũrũri wa Kenyatta, rĩrĩ rĩa kerĩ rĩtanyĩtwo gũkanjĩrĩria Clayworks gũthiĩ Rũirũ. Ũkui ũyũ ũtanyĩtwo kũnyitithanio na wa mũgithi ũrĩa ũkoretwo ũkĩrurumũkio nĩ thirikari matũũra-inĩ ma Nairobi na marĩa marigicĩirie, maya mothe magĩtanywo kũnina mũhatĩkano wa ngari Nairobi. Thirikari ĩkoretwo yarĩire tabarĩra 5 cia mĩako ya barabara cia kũhũrana na mũhatĩkano Nairobi,
ta ũkui ũyũ wa BRT, mwako wa barabara ya expressway kuma James Gĩcũrũ gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA, mwako wa barabara ya Lang'ata kũnyitithania na ya Ngong'u, kũnyitithania na ya Juja, kũnyitithania na ya Komarok gũthiĩ Ruiru, mwako wa barabara ya kũnyitithania T-Mall na barabara ya Jogoo, na mũthia barabara ya Outer Ring. Kũringana na riboti ya bengi ya thĩ, nĩgetha mũikari wa Nairobi aume mũciĩ kinyagia wĩra-inĩ kana wĩra-inĩ kinyagia mũciĩ, thabarĩ ĩkũbatara gatagatĩ ka ndagĩka 15 kinyagia 30 kumana na mũhatĩkano wa Nairobi, abataraga gatagatĩ ka ithaa rĩmwe na ithaa rĩmwe na nuthu gwĩkaguo. Rĩu ũkui ũyũ wa mbathi cia BRT ũgĩtanywo kũhũrana na mũhatĩkano ũyũ wa Nairobi hamwe na gũthara mathaa, na ririkana kwĩragwo mathaa nĩ mbeca. Handũ-inĩ ha ĩNO TV kuma barabara-inĩ ĩno ya Thika Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.